Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kanjuku mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, kũrĩa tũracemania na David Gĩthĩo, mũthuri wa mĩaka 91 na ũrĩa warĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya kũingata Nyakerũ. Bendera ĩno itũ ya Kĩrĩnyaga. Atanarika mbara-inĩ ya gwethera bũrũri wa Kenya wĩyathi, Gĩthĩo na ũrĩa wamenyire nĩ arĩ kĩheo gĩa kũhũra ngita mwaka-inĩ wa 1950, atũire ainaga na kũhũra ngita mĩrĩmo ĩtiganĩte mwena ũyũ wa Gatũndũ, ũndũ ũrĩa watũmire ngumo yake kũhunja na gwĩtwo itũra-inĩ rĩa Mũtomo, mũciĩ-inĩ kũrĩa warĩ president wa mbere wa Kenya Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta aheo wĩyathi akĩhingũra gwake, akĩhingũrĩra andũ othe mathiage gwake, mũndũ wĩna nyĩmbo. Twandĩkaga nyĩmbo ici, o mũndũ nyĩmbo igĩrĩ, nĩcio imagwo Nyĩrĩ, ikoimwo Mombatha, ikoimwo Gĩthumo, gũkũ ciana cia thukuru na mathukuru-inĩ twakoragwo twĩ gwa Kenyatta. Nyĩmbo ciakwa nĩ aciendire mũno, tondũ twaheagwo mũndũ nyĩmbo igĩrĩ, no niĩ twathiĩ kũrĩa hũru-inĩ yake rĩ, nĩ ndaheagwo na nyĩmbo inya. Jomo akanjũria he rũngĩ, ngamwĩra ĩĩ, ta kĩrũi-inĩ ngakĩrũina, niĩ ndaheagwo nyĩmbo ta icio. Rĩu ona marũa macio mũkuona, mũndũ ũrĩa watũmire ndĩmone nĩ Jomo. Thutha wa gũkenia andũ magongona-inĩ marĩa maharĩrĩirio bũrũri wa Kenya wegathũra mĩnyororo-inĩ ya mũthũngũ, Gĩthĩo agĩkenia Kenyatta makĩria na agĩtuĩka mũndũ wake wa hakuhĩ. Haha nĩho rũgano rwa ũini na ũtungi wa nyĩmbo rwa Gĩthĩo rwambĩrĩirie, amu Kenyatta nĩ amũteithĩrĩirie na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta mũini. Mũkunyĩra wake wa ngita na mũrũri wa kũgucia andũ ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩria njata yake. Ĩndĩ thutha wa gũtunga nyĩmbo ciacokire kũgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, Gĩthĩo akĩorota radio imwe kuma nja wa bũrũri nĩ kũmuna moko, amu ndaigana kũmũrĩha marĩhi ma gũthaka nyĩmbo ciake ta ũrĩa maiguithanĩtie. Nĩ ndutĩte wĩra mũritũ mũno, ngathiaga kũrĩa wabici ya Werĩ kwanja 19 mwaka-inĩ wa 2027, ndathiĩ kuo makĩambĩrĩria kũnyingata, makanjĩra we mzee, toka hapa wakubwa wanaingia, toka hapa wakubwa wanatoka. Kuma hau ngiuga ndigacoka kũhũra ngita rĩngĩ. Thutha wa kũremwo nĩ ũini nĩ mũhuko gũkundera, Gĩthĩo athire na mbere na gũkunyĩra andũ ngita matũũra-inĩ, ĩndĩ agĩkinya handũ akĩmĩtirania, kuona kwĩhotha gwake gũkenia mũingĩ gũtiamũhũnagĩria bamĩrĩ. Ndatarania rũgendo rũrĩa niĩ thiĩte rĩ, na mathĩna marĩa nyonete bũrũri ũyũ rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ya mbara ya mau rĩ, ngona rĩu niĩ no njikarire mũciĩ njeterere mwene Nyaga. Gĩthĩo nĩ ũmwe wa andũ kĩhĩri arĩa mahothete mĩtũrĩre ya gũkũra bũrũri wa Kenya ũkombo-inĩ, ĩndĩ mathiĩte na mbere na kũnyamario nĩ ũkĩa, njaũ wa Gĩthuka na Kĩbĩro wa Mũngai makĩũria thirikari kũmaririkana, kuona wĩyathi wa Kenya wonekire thutha wao kũnyamario. Koguo nyĩmbo ciake iria ainaga, ũguo aragweta mũkũra-inĩ wa Nyagathanga, no ainaga, no atũinagĩrwo na twĩ thukuru. Kũiywo kwa nyĩmbo icio rĩ, no njuge nĩ atinirio moko kũringana na ũrĩa ecirĩtie we mwenyewe. Ciagĩthiĩ no ta ũrĩa ũngĩruta wĩra waruta wĩra rĩ, wahanda kĩrĩa wahanda ũkona mũici nĩoka nĩeheria. Kuma itũra-inĩ rĩa Kanjuku, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.